Kuringana na komishina wa Kikuyu Charles Raboso, biashara ino irahingitwo kwa ihinda thutha wa kwihiriria kwa indo cia thitima guthukio, ibandiko cia barabara kuywo na reri kuohorwo, na indo ici igekuirwo ikoretwo ikiendio biashara-ini cia cuma ngũrũ Kikuyu. We have had concerns from the general public. People have been complaining about their property being stolen, metal gates, utensils, and all sorts of scrap metal. We are determined to make sure that we support only genuine business. And the people behind me here are some of the scrap metal dealers whom we have identified to be genuine and bona fide licenses from the scrap metal dealers council. Rungu rwa ngwataniro yao, ahuri biashara aya meranĩire kunyitanĩra kumurika ekinaĩ na ahenania aria marehithanagia na biashara ino, ũndũ ũmwe na kwandĩkithia aria marogotaga cuma ici na kumenderia nĩguo makahota kũrũmĩrĩra na kumenya kihumo gĩa cuma iria marendia. Nigetha tukaroranaga ithuene twamenya umwe witu ni aguraga indo icio citari njega cia uici, tukamuera makinya na ni security team witu ni atu promise ni ri tufanishaga na information rigia kesi cia na hau mbere mundu ucio aneka, nigetha tukahota kumarehera na ithu tukamuera ni athiete ni akirukitie ikiro iria tubanganite, koguo no mahate kumuera makinya individual. Fomu iri heanitwo no watho wa city wa meto council ni tuiguithania twametika ha tuiguithania ni mundu wothe uragura thikire fomu no nginya akorwo na miyuragi. Ithe twere andu a script dealer, most of us ni twotaga ku identify kindu kiria kiuru na kiega. Kindu kiria kithukitie wira ni ati kuri andu aria matakoragwo marua nio maguraga indo icio njuku. No riu ithe twina marua tuiguithania twetikaniria na twa saina mukataba gutire kugura indo icio njuku. Makinya maya makoretwo magithingiririo kuhuthika biashara-ini ciothe cia cuma ngũrũ kumana na wongerereku wa guthukangio na kũiywo gwa transformers, ũndũ ũmwe na kuohorwo kwa nati cia reri na mitambo ĩngĩ ĩrĩa icokaga gukorererwo ithimitwo na kwendio ta icunguruma cia cuma ngũrũ. Mundu urutaga mawira matagiriire tondu riu ari kuri ari no araruta ucio wihithaga nitwaiguithania na mundu gwico speed ni atu promise ati twauka twa report ni gukorwo hitho itu nake ni kuhota deal nake we personal. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.